Rĩria kurusu akĩmwĩra nĩ ngũthiĩ mbere yaku nĩgetha kũrĩa kwĩna irĩma thiĩ ngĩkwaraganagĩria. Na nĩkĩo tarĩki 6 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo ĩrĩa ĩ located Marurui. Ũgoka tũnyitanĩre hamwe nawe. Igongona-inĩ rĩa mahoya maitũ ma o mweri kũrĩa tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha mothe ma Theophilus handũ hothe thĩ ya Roma nĩ arakũnyita ũgeni kiumia gĩkĩ tarĩki 18 igongona-inĩ inene rĩa mahoya ma kũregana na mĩtino ya barabara. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tweiga harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete nĩwe ũgũtũmenyerera. Tũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ moko maya matũnyitaga mĩgwate. Tũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ moko maya matũthinĩkanagia. Tũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ moko maya maitaga indo njũru makinya-inĩ maitũ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũregane na mĩoyo ya andũ aitũ oro hamwe na ciana citũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhithũrĩria hitho. Atĩ to ũguo tu tũreciria na tũtikona mũtũrĩre-inĩ o wa thukuru no tuone nginya mũtũrĩre-inĩ wa ihiko cia ciana ici. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere. Tũkooparĩti na roho waku mũtheru. We ndũtukanaga na arĩa akuũ tondũ wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 18 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Tuohore mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũmenyerera ũkĩharĩria gũka. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩheeo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. TV. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire. Tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai nĩ ũrĩ ũhotani mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa makwendete na arĩa umĩranĩtie ngoro nao. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ na twakwĩnyihĩria mũno na twakũria ũtũrekere ũndũ o wothe Mwathani tũngĩka ũtegũkũgocithia. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩ tha. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, o na ciana nyinyi, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Tũgĩkwĩra ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ na wĩ Ngai thayũ witũ. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Mwathani, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, gĩkĩ ũtwĩhokeire tũkorwo tũgĩtungata thĩinĩ wakĩo. Nĩ tũtungatĩte na meciria maitũ na ngoro citũ, na tũkerutanĩria mũno igũrũ rĩa wĩra ũyũ nĩgetha ũrũgame. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrũĩrĩre, ũtũhotanĩre na ũtuonekanĩre. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa athamaki. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru o na nĩ rĩrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndahoya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndakwĩnyihĩria mũno, ngĩkwĩra ũndigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ũndigithũkanie na mbaara ciothe na ũũhithe guoko-inĩ gwaku, nĩguo ndikae gũkinyĩrĩka kũrĩ ũrĩa mũũru mũcukani. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na nĩ ũkũhotana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndacera mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũrĩ andũ me macini-inĩ, andũ marĩ na ruo rũnene na angĩ matareigua. Nĩ kũrĩ andũ mainĩkangĩte mahĩndĩ na kũrĩ andũ marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte. Andũ aya othe nĩ aku. Maririkane ũmatoranĩrie na ũmahotanĩre. Andũ aya othe me guoko-inĩ gwaku. Herete mawĩhia na mawaganu mao, Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aya marwarĩte. Ririkana andũ aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Ririkana andũ aya makomete mĩciĩ-inĩ na nĩ mĩrimũ. Ririkana athuri aya marwarĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya othe rũcinĩ rũrũ ndamaiga moko-inĩ maku. Ngĩkwĩra ũmaririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha o na nĩ ũrĩ ũtugi. Ĩtĩkĩra kũhonia atumia aya Mwathani. Ĩtĩkĩra kũhonia mũtumia ũyũ, ĩtĩkĩra kũhonia mũthuri ũyũ. Ĩtĩkĩra kũhonia mwanake ũyũ o na mũirĩtu o na mwana ũyũ mũnyinyi. Maiguĩrĩre tha Mũthamaki wa athamaki. Na tondũ nĩ ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ yothe, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Mĩtũnda ĩrĩa ũrahũrirwo nĩyo ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Honia meciria maitũ na ũhonie ngoro ici citũ. Mũthamaki na ũhonie mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Rũcinĩ rũrũ nĩndakũnengerana nĩndanengerana arwaru aya moko-inĩ maku, maririkane na ũmatoranĩrie. Aya marĩ na ruo rũnene, na ndanengerana andũ ao moko-inĩ maku aya marĩ na kĩeha kĩnene. Eheria ruo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Eheria mĩrimũ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Eheria Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩeha thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wee nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Wee ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wee wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndakũnenehia Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wee ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndanengerana mĩciĩ ĩno itũ moko-inĩ maku. Handa thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri, handa thayũ gatagatĩ-inĩ ga ciana, onania thayũ gatagatĩ-inĩ ga atumia, nĩ tondũ wee nĩwe mwambĩrĩria wa mĩciĩ mũthamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩithia andũ aku ũmatungate na ũmamenyerere, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaneana ciana citũ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na ciana irwarĩte irĩ mathibitarĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ici Ngai. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũkwĩyonania. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũrutagĩra andũ arĩa makwendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thabarĩ-inĩ. Othe Mwathani ndamanengerana moko-inĩ maku. Arĩa marĩ thabarĩ-inĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ. Jehova, reke andũ aku makinye kũrĩa marathiĩ mũndũ akinye na ahũndũke arĩ na thayũ na gĩkeno. Ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na mĩtino yothe ya njĩra-inĩ, o kũrĩa guothe maragera ndamatigithũkania na mĩtino yothe yakuo. Njũĩ wĩ Ngai ũhootanagĩra andũ arĩa endete. Twĩ moko-inĩ maku, Mũthamaki wa athamaki. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ kũnengerana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ nĩ ũgayanĩtio, bũrũri ũyũ nĩ watũranangĩtwo, bũrũri ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩna ngururanio nene. Na tondũ wĩ Ngai na nĩwe mwene bũrũri ũyũ, ĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ĩtĩkĩra kũririkana mũthamaki ũrĩa tũrĩ nake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ĩtĩkĩra kũririkana arĩa marĩ wabici-inĩ cia thirikari. Ĩtĩkĩra kũririkana arĩa tũraruta wĩra hamwe, mararuta wĩra hamwe nao. Ĩtĩkĩra kũririkana mũndũ wothe ũhũrĩte gĩtĩ gĩa thirikari. Ĩtĩkĩra kũririkana andũ arĩa othe mathurĩtwo nĩ andũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke wabici iria marĩ thĩinĩ wacio maririkane nĩ ciumagwo, no kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtũũragwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha reke magwĩtigĩre na makwĩnyihĩrie mũno, na makwambararie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Angĩ mũthamaki wa athamaki nĩ mekĩrĩire mbeca ciao, angĩ nĩ mainamagĩrĩra itĩ iria maikaragĩra, angĩ mainamagĩrĩra ũtonga ũrĩa marĩ naguo, angĩ mainamagĩrĩra ithomo iria marĩ nacio. No othe aya nĩ andũ aku, Jehova ndamaiga moko-inĩ maku. Ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai wakwa Mwathani wakwa maririkane, na ũmatoranĩrie na ũmaririkanie nĩ ũragĩra kanitha waku na ndũraikara. Maririkanie thĩ ĩno matiĩtũũra no mekũmiuma, maririkanie, maririkanie matirĩ na hinya wa gũtũũra muoyo. Ũranangĩtwo. Bũrũri ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩna ngururanio nene. Na tondũ wĩ Ngai na nĩwe mwene bũrũri ũyũ, ĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ĩtĩkĩra kũririkana mũthamaki ũrĩa tũrĩ nake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ĩtĩkĩra kũririkana arĩa marĩ wabici-inĩ cia thirikari. Ĩtĩkĩra kũririkana arĩa tũraruta wĩra hamwe, mararuta wĩra hamwe nao. Ĩtĩkĩra kũririkana mũndũ wothe ũhũrĩte gĩtĩ gĩa thirikari. Ĩtĩkĩra kũririkana andũ arĩa othe mathurĩtwo nĩ andũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke wabici iria marĩ thĩinĩ wacio maririkane nĩ ciumagwo, no kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtũũragwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha reke magwĩtigĩre na makwĩnyihĩrie mũno, na makwambararie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Angĩ mũthamaki wa athamaki nĩ mekĩrĩire mbeca ciao, angĩ nĩ mainamagĩrĩra itĩ iria maikaragĩra, angĩ mainamagĩrĩra ũtonga ũrĩa marĩ naguo, angĩ mainamagĩrĩra ithomo iria marĩ nacio. No othe aya nĩ andũ aku, Jehova ndamaiga moko-inĩ maku. Ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai wakwa Mwathani wakwa maririkane, No matoranĩrie, no maririkanie nĩ ũragĩra kanitha waku na ndũraikara. Maririkanie thĩ ĩno matiĩtũra no mekũmiuma. Maririkanie, maririkanie matirĩ na hinya wa gũtũũra muoyo, no nĩ marĩ na hinya wa itĩ iria maikarĩire na matiĩtũra onacio macikarĩire. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra bũrũri ũyũ Ngai. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra bũrũri ũyũ. Tũririkane no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩkwĩra bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ meciragia nĩ wene bũrũri, nĩ kũrĩ andũ maneciria nĩo manyitĩrĩire bũrũri ũyũ, monie nĩwe ũnyitĩrĩire bũrũri. Ruta wĩra ũrĩa ũkuona nĩ wagĩrĩire Mwathani, moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu hĩndĩ ĩngĩ. Moko maitũ matikũnyitĩrĩra waganu na ũhoi wa mĩhianano. Jehova, wĩgocithie na wĩonanie. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ twetereire kuona ũkĩrũĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ twetereire kuona ũgĩtũhotanĩra. Nĩ twetereire kuona Ngai kĩgongona kĩa ma ũkĩgocithia. Ũthamaki nĩwe ũheanaga, ũthamaki nĩwe ũthuraga, ũthamaki umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Handũ hothe mũndũ ahetwo gĩtĩ kana wabici, ũndũ ũyũ ũheanagĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra ũtũririkanĩre athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ, meke maũndũ manene ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ gĩkeno Mwathani, iria ciumanaga na kũrĩ we. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩtaĩkwo, umai narua na ihenya mũtikehũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, kathoni aku na arata aku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũo. Umai mwĩthare. Athoni na arata marega na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũ. Umai mwĩthare. Ndatũraga thĩna ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ mahinga ta mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni. Ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũũri wakwa, nyita watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo ngakinye igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei wega ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ, na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru, inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega, no ndamwĩraga mũkĩona arĩa Tũgakenaga werũ-inĩ mũthenya wakinya, yora ma kĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru. Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei mbere ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu ciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu ciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2 manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari. Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha mothe ma Theophilus handũ hothe thĩ ya rũma nĩ arakũnyita ũgeni kiumia gĩkĩ tarĩki 18 igongona-inĩ inene rĩa mahoya ma kũregana na mĩtino ya barabara. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tweiga harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, tũmenyete nĩwe ũgũtũmenyerera. Tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũnyitaga mĩgwate. Tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya matũthinĩkanagia. Tũtikae gũkinyĩrwo nĩ moko maya maitaga indo njũru makinya-inĩ maitũ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũregane na mĩoyo ya andũ aitũ oro hamwe na ciana citũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũguũrĩria. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhithũrĩria hitho. Atĩ to ũguo tu tũreciria na tũtikona mũtũrĩre-inĩ o wa thukuru, no tuone nginya mũtũrĩre-inĩ wa ihiko cia ciana ici. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ gũthiĩ na mbere. Tũkooparĩti na roho waku mũtheru, we ndũtukanaga na arĩa akuũ, tondũ wĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 18 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Njotha-inĩ, Ngomongo, Marurui along Northern Bypass. Tuohore mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũmenyerera ũkĩharĩria gũka. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna hinya wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Ngai witũ nĩ tondũ wa kũndeithia na kũnjarahũra rũcinĩ rũrũ. Kwĩna karũhuho kanini na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo, nĩ gũthurwo, nĩ kwamũrwo ona nĩ kwĩhokerwo kiugo kĩa Ngai tũgĩthome hamwe na inyuĩ na tũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ ngwatanĩro-inĩ ya Ũtatũ Mũtheru. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ithuĩ twakwamba twoka tũticokereirie biũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ na thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, thayũ wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Nĩ tũkinyĩte Danieli chapter 3 na tũtiĩgucĩtie tũthiĩte wega tondũ tũthomaga mahinda marĩa twetĩkĩrio nĩ Ngai, twakorwo na ihinda rĩagĩrĩru na tũgagĩkorwo tũgĩgĩtwarana hamwe wega. Ũguo ngwenda twambe tũrie rũtha nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hinya wothe wa ũthamaki nĩ waku ona hinya wothe wa thĩ nĩ waku. Tũkũhoyaga tondũ wĩ Ngai witũ, o njĩra ĩrĩa tũkũhoyaga nayo. Ngai tũgwĩtaga Ngai. Ngai twakũinamĩrĩra tũgwĩtaga Ngai. Tũrũgamĩte tũgwĩtaga Ngai. Tũturĩtie maru ũrĩ o Ngai witũ. Ona rĩu tũikarĩte thĩ ũrĩ o Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, Na twĩ thĩinĩ wa haha twamũrĩte, tũkahatua ihoero, tũkahatua kĩgongona, kĩrĩa tũkũrehagĩra mabataro, kĩrĩa tũkũrehagĩra ũhoro ũrĩa tũrenda gũkwĩra, na nĩ ũtũthikagĩrĩria tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũtũthikagĩrĩria tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũtũthikagĩrĩria tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri, igũrũ rĩa atumia, na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ bũrũri-inĩ, ona arĩa marĩ nja ya bũrũri. Tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩa Danieli 3, Jehova tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Roho wa Ngai wĩtĩkĩre gũtũruta arĩ we, wĩtĩkĩre gũtũthomithia arĩ we, ndũkae kũrora mawĩhia na mawaganu maitũ, ndũkae kũrora wonje na mawathe maitũ, tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ũtũgitĩre tu na ũtũhithe mũno, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na Mũrata wa Ngai TV, ndamĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova twarana hamwe na ithuĩ na ũtũgitĩre wĩra-inĩ ũyũ, ũtũmenyerere mũno wĩra-inĩ ũyũ, ũtũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na we nĩwe thayũ witũ. Ririkana arĩa marĩ na maruo, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ririkana arĩa marĩ njera, ririkana arĩa maranyamarĩka, arĩa ahũtu maririkane tondũ wĩ Ngai. Twĩ harĩ we, we ũheanaga irio, twĩ harĩ we, we ũhonanagia, twĩ harĩ we, we ũiguanagĩra tha. Tũĩ nĩ ũgũtũiguĩrĩra tha na nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Ah, hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha na aromwĩka maũndũ mega. Gĩai na thayũ na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai na mũgĩe na hinya wa Ngai na mũgĩe na wĩhokeku wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai. Haha twamũrĩte ha gũtĩithagĩria Ngai, haha twamũrĩte ha kũgocithagĩria Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Mwĩ karibu sana sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, na wĩyũrie nĩkĩ gĩatũma wĩhokerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ nĩ njũĩ ndehokerwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngocithie rĩtwa rĩa Ngai. Ndehokerwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nyambararithie rĩtwa rĩa Ngai. Ndĩ haha ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩkwĩra Jesu nĩ Mwathani na ngĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩtungata tiga Ngai ũyũ ũtũraga muoyo. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũrathimĩre wĩra wa moko maku na akũririkane ũkiumagara na ũkĩhũndũka na ũcoke Ngai akũrĩithie mũno cieni-inĩ iria irĩ nyeki nduru. Na Jehova angĩtuĩka mũrĩithi waku, ndũrĩ kĩndũ ũngĩaga. Ngai ũngĩtĩkĩra gũtuĩka mũrĩithi wakwa ũmũthĩ, kĩrĩa ndĩrerirĩria no nguona. Kĩrĩa athuri aya marerirĩria nĩ mekuona. Na kĩrĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marerirĩria no mekuona. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe thayũ na ndũgateng'erere kĩrĩa ũrenda kũheo nĩ Ngai, eterera. Nĩ harĩ gũteng'erera na nĩ harĩ gweterera. Kĩrĩa Ngai acirĩire gũkũhe Na kĩrĩa Ngai acirĩire gũkwambararĩria nakĩo, gũkwambararia nakĩo, ndũgateng'erere, eterera. Ndũkae gũteng'erera, eterera. Ndũkae gũteng'erera, eterera. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa Ngai akwĩrĩire ndũkae kũũhiũhahiũhia, tondũ ndakwĩrĩte ũũhiũhahiũhie, ndakwĩrĩte ũũteng'erie, akwĩrĩte nĩ egũkũhe na agakwĩra weterere. Gũkirĩrĩria nĩ kwagaga thĩinĩ witũ, na gũkindĩria nĩ kwagaga thĩinĩ witũ, na nĩkĩo kĩratũma tũcenjanĩrio irathimo. Na ngĩmwĩra nĩ tũkũgĩa na ihoya, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkwĩrĩra nyũmba thaka ya mahiga akũhe ya mabati. Tũtigũcenjanĩrio irathimo citũ ithuĩ, tondũ na Ngai tũticenjanĩirio, tũrĩ thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana mũno. Nĩ njũĩ nĩ harĩ ũrĩa Ngai akwĩrĩte na ũrĩa akwarĩirie, na nĩ harĩ kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai. Ndũgakĩgucagucie na mĩkwa kana na ndwano ĩrĩa ĩtegaga thamaki. Eterera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Eterera na ũkirĩrĩrie. He rwĩmbo rwainirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi rwa gũkirĩrĩria, na akaruta ũira mwega mũno, na akaria ciugo njega mũno thĩinĩ wa Thaburi 40, kiugo tũĩ ithuothe, atĩ gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka. Nĩ waigua nĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria na ũtegũthethũka. Gũthethũka rĩ, nĩkuo gũtũmaga ũgucie irathimo ciaku na mũkwa, nĩkuo gũtũmaga ũgucie irathimo ciaku na ndwano ĩrĩa ĩtegaga thamaki. No Daudi ndatwĩraga onire kĩrathimo nĩkĩo kĩrĩa, agĩkĩgucagucia na mĩkwa. Nĩ gũkirĩrĩria akirĩrĩirie o ategũthethũka, na ndagire kuona wega na ũtugi wa Ngai. Mwathani ũyũ arotũririkana na arotũhotanĩra. Ndũkae kũgucia kĩrathimo gĩaku, ndũkae kũgucia kĩrathimo gĩaku na ndwano, tondũ wakĩgucia nĩ gũkũhĩtana. Hau nĩho ũgũkora nĩ ũcenjanĩirio irathimo. Ndũgakorwo na ihenya rĩa ũciari wa ciana ta Sara wa Iburahĩmu. Akorire gwaciarwo kabegũ na no mũrũme ũgũgaciara, kabegũ kahana mbara ona ũmũthĩ. Nĩ kũgucagucia irathimo. Bwana asifiwe sana. Akĩgucagucia kĩrathimo gĩa ũciari, akĩona thĩna. Na nĩkĩo no mũthĩ ũyũ no wonaga ona atumia arĩa magucagucagia irathimo cia aciari, cia ũciari, ũkoraga magĩa twana twa mathekania, twa mbara. Andũ arĩa maremagwo nĩ gweterera Jehova na njĩra ĩrĩa Ngai athanĩte ciaranagwo nayo, magathiĩ kwa mandagĩtarĩ makoiga ona ũgĩ nĩ Ngai ũheanaga, nĩ ũkĩonete kĩrĩa ũciarĩte, nĩkĩonekanaga nĩ gĩtigĩtie. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gweterera gwa Sara, aciarire kĩndũ kĩretigĩrwo nginya nĩ mũthamaki, kĩmwana gĩthaka gĩgwĩtwo Isaka. Nginya kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria na igũrũ rĩkiuga nĩ harĩ we Isaka mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi, nĩ tondũ wa gweterera na gũkirĩrĩria. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige gwĩtua ũhoro-inĩ wa Ngai. Rekei tũtige kunwo thimo ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai aromũrathima na Ngai aromũririkana o njĩra ĩrĩa Ngai akũrathimĩte nayo, na o hau wetereire kĩrathimo kĩngĩ, oro hau wetereire ũgarũrĩrwo, tondũ nĩ hakoragwo na ihinda rĩa transition, no nginya ũthomithio. Ta rĩu rĩ, Bwana asifiwe sana, andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũtirĩ ũtonga ũngĩkũgarũra ume kĩgongona-inĩ, ume anga kwa Ngai, ndiũĩ nĩ mbeca cigana rĩu we ingĩkũgarũra, no gũkĩrĩ mangĩcenjia hanini ĩ, no kĩndũ 75% kana 85% ya andũ arĩa tũthomete kiugo kĩa Ngai nao nĩ moĩ kũnyiha. Ona ti andũ aingĩ a mĩnua ĩrĩ mena kĩndũ kana matarĩ. Ona ndũngĩmenya. Tondũ nĩ athomithie wega kiugo kĩa Ngai. Nĩ athomithie wega ũhoro ũyũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arothiĩ na mbere na gũkũririkana, nawe ũrogĩa na ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria na gũkindĩria no ti gũteng'erera. Ndũgateng'erere kĩrathimo gĩaku. Kindĩria weterere kĩrathimo gĩaku. Eterera kĩrathimo gĩaku. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria nĩ maakirĩrĩirie mahoya-inĩ. Nĩ maakirĩrĩirie heho ya ũtukũ. Nĩ maakirĩrĩirie kũhoya ruo-inĩ. Ta rekei ndĩmwĩre, ta rĩu hangĩũka mũndũ haha arũgame anjĩre hoya Ngai akũigue kana angũrage, hĩ, ona ũngĩamba kũmaka, ũngĩamba kũmaka ke ngwĩre. Ta njĩra, Hanania na Mishael na Azaria maahoyaga Ngai wa igũrũ nĩgetha eherie mbũkĩrĩra ya mũthamaki. Na ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Meherie mbũkĩrĩra ya mũthamaki. Tondũ Tondũ matirenda thakame ĩitĩkange. Magĩtana ihenya ihenya, Danieli akĩmacokanĩrĩria ihenya ihenya. Ũkai tondũ mũthamaki witũ nĩ anyitĩtwo nĩ roho wa mbũkĩrĩra. Na roho ũyũ wa mbũkĩrĩra ũgĩte mũthamaki. Oigĩte nĩ ekũũraga andũ othe ogĩ arĩa a Babuloni. Ũmenye arogi nĩ gwĩtua metuaga nĩ ogĩ, ũguo nĩ mataragwo nĩ ogĩ. Aragũri nĩ gwĩtua metuaga nĩ ogĩ, ũguo nĩ mataragwo nĩ ogĩ. Akalidei matiahutĩkaga. Na andũ a Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩo Danieli, na Shadraka, na Meshaki, na Abedinego. Haleluya! Nĩ ngũkena nĩ Ngai ũrĩa watũmire mũthamaki erirĩrie. Na aiganĩre akĩhe Danieli kĩheo, o na agĩtua a Shadraka na Meshaki na Abednego arori a bũrũri. Hau nĩho tũkinyĩte, na mũthamaki agĩkĩreka mũndũ ũgwĩtwo Danieli aikarage kĩhingo-inĩ. Mahoya ma andũ aya matiatuĩkire ma tũhũ. Nĩ maakirĩrĩirie o nginya rĩrĩa maathiire mbere ya mũthamaki makĩheana ũhoro ũrĩa guo uumĩte kũrĩ Ngai, na maheana ũhoro ũrĩa guo ti gwĩtia meetirie, mũthamaki agĩtambũrũkia guoko gwake. Ndĩrakwĩrire hĩndĩ ĩyo mahoyaga andũ mationaga. Hĩndĩ ĩyo metanaga, ndiũĩ kana magĩtanaga na thimũ kana macaranagia na kĩ, andũ mationaga. Hĩndĩ ĩyo mararaga mahoya-inĩ andũ matiamenyaga. No hĩndĩ ya iheo andũ nĩ mamenyire na nĩguo kwambĩrĩirie kwĩrwo me wĩra. Na nĩ ma, na Danieli agĩtuo mũnene, na Danieli akĩneneha. Nake agĩethera aruna ake njĩra, na njĩra ĩkĩoneka. Bwana asifiwe sana. Thutha ũcio nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Danieli ithatũ, na tũrakĩona na tũraigua maũndũ marĩa Mũthamaki Nebukadinesaru acokire gwĩka. Tũraigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa chapter 3, Daniel chapter 3, atĩ nĩombithirie mũhianano wa thahabu. Nĩombithirie mũhianano mũnene, ũraihu waguo-rĩ, warĩ mĩkono mĩrongo ĩtandatũ, na kwarama kwaguo kwarĩ mĩkono ĩtandatũ. Na nĩho ndĩramũragia nĩ feet kana nĩ meters kana nĩ atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrathoma tũraigua atĩrĩrĩ, mũthamaki ũcio ti Nebukadinesaru nĩombithirie mũhianano wa thahabu. Naguo ũraihu waguo warĩ mĩkono mĩrongo ĩtandatũ, o na kwarama kwaguo kwarĩ mĩkono ĩtandatũ, nake akĩũhandithia werũ wa Dura, kũu bũrũri wa Babuloni. Werũ ũyũ wa Dura mũthamaki aahandithirie-rĩ, gũkũ mũhianano wahandithirio werũ-inĩ wa Dura-rĩ, werũ tũũtaũkagwo atĩa? Werũ ũringithanagio na mathĩna. Na ndĩrakwĩra mahinda marĩa Jesu Kristo aingĩririo nĩ Roho werũ-inĩ, we werũ-inĩ ũcio athire gũtungata Ngai, na agĩthiĩ kũhoya ehingĩte kũrĩa na kũnyua thikũ mĩrongo ĩna. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania ngwĩre. Werũ wa Jesu Kristo wa mbere ũcio aingĩrire warĩ wa ng'aragu. Oimĩte ũthamaki-inĩ wa ithe na nĩoka na nĩahũta. No kahũta akĩambĩrĩria na akĩrutana ũhoro wa prodigal son. Tondũ mũtiataũkirwo nĩ werũ ũrĩa warĩtie ũhoro waguo thĩinĩ wa Luka inya. Mwathani arogocwo. Akĩmũruta na njĩra mũkũigua, agĩtũruta na njĩra tũkũigua, tũgĩthomithio na njĩra tũkũerewa, atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ warĩ na ariũ erĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmwe wake akĩthiĩ akĩmwĩra baba, indo iria ingĩgatuĩka ciakwa ndũngaĩre niĩ ngebange. Niĩ ndĩkĩrĩ mwanake mwĩbangi wega mũno. Arabu niĩ ndĩ mũgĩ, nĩ waigua daddy? Niĩ mũtikũngua ũrĩa aciari a thikũ ici mũrakua andũ. Atĩ tweterere mũkũre mũgakua nĩguo tũkagaya indo, nengera indo ciakwa. Ũyũ mwanake rĩ, ti anake arĩa maratwara aciari magoti-inĩ nĩgetha magae indo. Ta rĩu korwo mũthuri ũyũ nĩ aregire githĩ ndangĩetĩirwo athuri a kĩama a rika rĩa ithe. Ĩno akĩrĩ mbara yarĩ ho. Ta tiga kwamba kũroraga ha gũitanga indo. Mwanake ũyũ no akorwo na tata wamũtarĩte, no akorwo na cũcũ wamũtarĩte, kana akorwo nĩwe wetarĩte. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndarĩ wa kũhikwo nake, ndarĩ mũicaka mũyũ, aciarĩtwo kũu kwa mũthuri ũcio. Akũhikwo nao nĩ makĩragwo na matigetanio na marĩtwa maitũ arĩa twanakĩhikania kũndũ gũciarĩtwo ciana. Ah, mũtikandĩkwo marĩtwa ma mũthuri ũyũ nĩgetha mũkahota kũmũtunya indo wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mwanake ũcio agĩthiĩ agĩtia indo ciake kũrĩ ithe. Ũrutani ũcio warĩ wa ngerekano ya thĩinĩ mũno. Na rĩrĩa athire akĩrĩa indo ciake igĩthira, no ta werũ ũrĩa mũrũ wa Ngai aingĩrire. Oimire ũthamaki-inĩ wa ithe, agĩũka akĩĩnyihia agĩciarwo ta mũndũ, no nĩ agerire werũ o ta ũrĩa mũndũ wa thĩ ageraga, o ta ũrĩa prodigal son agerire. Ngai witũ arogocwo. Kĩgeranio kĩa mũndũ ũyũ kĩarĩ gĩa kũrĩanĩra na ngũrwe mĩtĩ ya mĩkarabi. Kĩgeranio kĩa Jesu Kristo, kĩgeranio kĩa Jesu Kristo kĩarĩ gĩa kwĩrwo mahiga maya, ndĩrenda ũringithanie maũndũ maya, mahiga maya ũngĩmera matuĩke mĩgate no matuĩke. Nĩ twekĩrĩrwo maandĩko macio nĩ Lucy, Ngai akũrathime Lucy. Luka 15:11 Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ. Nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, 'Awa, ngaĩra indo o iria ingĩgatuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi maathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya. Na tondũ athiĩ bũrũri wĩ kũraya, athiĩ agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari, mĩtũrĩre ya ũmaraya, mĩtũrĩre ya ũhinga, ya waganu. Na aciarĩtwo mũciĩ ũcio ndarĩ mũicaka mũyũ nĩguo ndakwĩra. Mũicaka mũyũ-rĩ, Mũgĩkũyũ Harici nĩekũnyita ũrĩa ndĩroiga. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno. Ta rora, nĩ ng'aragu, ciothe nĩ ng'aragu. Gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio. Nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna mũno. Akĩthiĩ akĩĩgũithia, akĩĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake, werũ-inĩ wake wa ngũrwe. Mwathani arogocwo. Werũ ũyũ noguo Mwathani witũ agereire. Na nĩ tondũ wa gũthĩnĩka mũno-rĩ, Caitani akĩmenya nĩ ngũthiĩ kũhotha mũgate kũrĩa werũ-inĩ ũrĩa, ngageria mũrũ wa Ngai. Ti mĩgate yothe ĩkoragwo yumanĩte na ũthamaki wa Ngai. Ti irio ciothe ikoragwo ciumanĩte na ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ti iheo ciothe ũngĩamũkĩra. Mũgate nĩ kĩndũ kĩega mũno na ũringithanĩtio na mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. No mwene guo akĩũrega. Ndaimono igĩthiĩ ikĩmwĩra, Caitani agĩthiĩ akĩmwĩra akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai. Werũ ũyũ Jesu Kristo agereirio, niĩ hakwa ndiroiga nĩguo, nĩ ndĩũringithanagia na werũ ũyũ wa ndũra. Wathire kwambwo mĩhianano nĩgetha andũ mahoithio mĩhianano. Korwo mĩgate ya werũ nĩ yarĩirwo, Korwo mũgate ũcio Caitani athiĩte kũhotha werũ wa mahiga nĩ woirwo nĩ Mwathani, kũngĩrĩ thĩna mũingĩ. No nake ndangĩoire tondũ arĩ Ngai. Caitani athiĩte na sadaka ya mũgate na mĩario mĩhoreru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mokaga gũkũhũthĩra rĩrĩa we werũ-inĩ no nĩ marenda nĩ kwenda mendaga gũkũnina. Werũ ũrĩa wanaingĩrwo nĩ andũ a Ngai a Johana Mũbatithania, a Musa na andũ arĩa angĩ a Jeremia, wanaingĩrwo werũ wa kĩgeranio. Na kĩgeranio o gĩothe kĩa werũ wa mũndũ wa Ngai gĩkoragwo gĩ gĩa kwenda kũmũgũithia na kũmũnina. Kaba ũrugĩrwo werũ-inĩ ũyũ. Ũhagĩrĩrwo werũ-inĩ ũyũ, ũgererio werũ-inĩ ũyũ, no woimĩra waingĩra kĩgongona-inĩ igũrũ rĩgagũtoranagĩria na njĩra ya kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ nake mũcukani akĩmwĩra atĩrĩ, okorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. Nake Jesu agĩcokia icokia ihoreru thĩinĩ wa thimo 15. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo. Ũguo nĩ kũrĩ ndaimono ĩhandaga werũ-inĩ yendaga kũinamĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ ndaimono ĩno yahandirwo werũ wa Dura nĩ mũthamaki Nebukadinesaru ĩkĩenda kũinamĩrĩrwo. Na yendaga kũinamĩrĩrwo yothe nĩ ahoi Ngai. Ũyũ prodigal son athire kũinamĩrĩra ngai ya ngũrwe. Mwathani arogocwo. Werũ ũyũ wa Dura nĩkĩo ndĩrakwĩrire nĩ tũkũũtambũra na njĩra nyinyi nĩgetha mũndũ o wothe anyite na erewe, tondũ ũgĩ ũrĩa twĩ naguo tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ, ũmenyo ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ mũingĩ, Roho Mũtheru wa Ngai arĩ hamwe na ithuĩ agĩtũruta na agĩtũthomithia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Jesu mũthamaki wa athamaki aromũrathima inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Werũ ũyũ wa Dura nĩ gũthiĩ wathiire ũkĩhandwo mĩhianano. Mũhianano, ti mĩhianano, mũhianano nĩ mũthamaki. Na mũthamaki ũyũ arĩ na hinya, arĩ na ũhoti. Na ti kuga nda interactaga na andũ a Ngai, akamenya mĩhianano ndĩrĩ wĩra ĩngĩruta. Nĩoĩ mĩhianano ndĩrĩ hinya, no nĩakithia mũhianano na aũhandithia werũ wa Dura. Ũguo nĩwe wakoria werũ ũyũ mathĩna. Nĩ kũrĩ wĩra wa kwĩikia, werũ wa kwĩikia. Atĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinesaru nĩombithirie mũhianano wa thahabu, naguo ũraihu waguo warĩ mĩkono 60, o na kwarama kwaguo kwarĩ mĩkono 6. Nake akĩũhandithia werũ wa Dura kũu bũrũri wa Babuloni. Nĩ ndakũgwetera ũhoro wa mawerũ matiganĩte marĩa andũ a Ngai makoragwo namo. Na mawerũ maya, ta rĩu werũ wa Jesu Kristo, akorirwo hĩndĩ amũkĩra Roho Mũtheru, Roho wa ũbatithio. Akorirwo hĩndĩ amũkĩra confirmation kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na reke ngwĩre, kĩrĩa kĩmakagia gĩa confirmation ĩno ya Jesu abatithio, na kĩrĩa kĩnjĩkĩraga kĩeha nĩ tondũ matũ marĩa marĩ hau mothe, maitho marĩa marĩ hau nĩ mahingũrirwo. Matũ marĩa marĩ hau nĩ mahingũrirwo, maitũ makĩona Roho Mũtheru atariĩ ta ndutura. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai agĩũka atariĩ ta ndutura. Maitho makĩona Roho Mũtheru ũgĩikũrũka igũrũ rĩa Mũrũ wa Ngai. Matũ magĩkunũrwo makĩigua, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Mũgambo ũcio woka nĩ tondũ wa that confirmation, roho mũru ũkĩoya ithenya rĩaguo. Nake Jesu akĩingĩra werũ-inĩ. Nĩ ndĩrenda twambe tuone werũ ũyũ wa Dura na mũhianano ũyũ wombithĩrio a na waicũhĩrio a, tondũ mũthamaki ũyũ ena hidden agenda. Nĩ ũrenda maguta ma Danieli no nĩ ũramwĩhithĩra. Na haha ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie. Na wandĩke into bracket. Nĩ ũrenda mahoya ma Danieli mũthamaki Nebukadinesaru, no nĩ ũramwĩhithĩra. Nĩ ũramenya rũciũ no ũkambithia mũhianano werũ-inĩ wa Dura. Nawe Danieli wa ihinda rĩrĩ ndũrataũkwo, na wĩ thĩinĩ wa roho wa mwĩhĩtwa. No gũteng'era mũrateng'era mũthiĩ mũkainamĩrĩre Nebukadinesaru. No gũteng'era mũrateng'era mũthiĩ mũkainamĩrĩre anene a Arioku arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. No mũtiramenya etereire ihinda inyinyi rĩhĩtũke. Ambithie mũhianano werũ-inĩ wa Dura, noige andũ othe nĩ kĩndũ kĩmwe na mainamĩrĩre mũhianano ũcio. O na ndaririkanaga kĩroto gĩkĩ gĩataũrĩtwo nĩ Danieli. Bwana asifiwe sana. Ndaconokeire nginya mahoya marĩa mahoetwo ũtukũ na mũthenya mũthamaki Nebukadinesaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ndetigĩrire mahoya marĩa mahoetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hanania na Mishaeli. Nĩ gũcokia maandĩko macio Lucy nĩ ngũkwĩra. Ah, ma, mahoya marĩa mahoetwo nĩ Hanania na Mishaeli na Azaria ndametigĩrire. Ũguo no taguo Caitani atetigĩrire kũingĩria Mũrũ wa Ngai werũ-inĩ. Atĩ nake Jesu arĩkia kũbatithio akiumĩra o rĩmwe maĩ-inĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga na atĩrĩrĩ, igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ta ndutura, akĩũmba igũrũ rĩake. Na atĩrĩrĩ, mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa, nyendete mũno. Kiugo gĩkĩ gĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Nĩngenaga nĩ ũndũ wake. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mwana gũkenia mũciari. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta ũgĩkenia thoguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mawerũ maya matiganĩte. Rĩu twĩ werũ-inĩ wa Dura. Mũthamaki nĩehithĩra Shadrach, nĩehithĩra Meshach, na ũcio ũngĩ nũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩamehithĩra. Mũthamaki nĩamehithĩra. O aya ahoi Ngai rĩ, ahunjia mũtige gũkuo wana na mũtige kũhũthĩrwo. O aya ahoi Ngai rĩ, aya marathiĩ kũingata ndaimono matũũra marĩa mairigĩre marĩa athamaki maikaraga rĩ, aya maroiga nĩ gũthiĩ mathiĩ gũtheria rĩ, kũrĩa anene maikaraga rĩ, Bwana asifiwe sana. No megũkorwo marĩ a mbere a kwendwo maturĩrie mũhianano ũyũ mũhu. Taũkũoi na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Kĩroto nĩ mataũrire, ũguũrio menaguo, tondũ mahoya nĩ mahoirwo. No anointing ĩno mũthamaki akĩmenya nĩ ngũmĩhithĩra. Mũthamaki Nebukadinesaru akĩmenya nĩ ngwĩhithĩra anointing ĩno. Ta rĩu anointing citũ nĩ ikwĩhithĩrwo mũno ningĩ. Irorete igereka rĩa kerĩ. No ririkane Shadraka na Meshaki na Abednego marĩ mahoya-inĩ ma mũthamaki. Marĩ kũu mahoya-inĩ thĩinĩ ma mũthamaki. Nĩgetha mataũrĩrwo maguũrĩrio, monio. Noguo nĩguo igũrũ rĩekire rĩkĩhingũka. Igereka rĩa kerĩ mũtigwĩtiria, ariũ na arĩ ithe witũ. Na mwandĩke hau na mwĩkĩre into bracket. Nĩ mwambĩrĩria gũcemwo rĩngĩ. Igereka rĩa kerĩ mũtigwĩtiria. Nĩ ndĩreciragia na nĩ ngwĩciragia ona ũtukũ ũhoro ũcio mũno, tondũ harĩ andũ tũrahoire nao mũno me thĩinĩ wa bũrũri wa Canada na Ngai amũrathime. Marĩ ona ibataro. Ndĩreciria ũhoro wa Balamu na Balaki. Na nĩ tũthomete ũhoro ũcio na tũkĩigua ũrimũ wa ũnabii, mũnabii mũkĩgu. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩritũ ta mũnabii ana kĩga. Mũnabii mũkĩgu aninithagia bũrũri. Mũnabii kĩrimũ aninithagia bũrũri. Ariũ na arĩ ithe witũ mũigue na mũnyite. Mũnyenda kana mũmene ona ndirĩ bĩba ya mũndũ nyendaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũnabii kĩrimũ arerwo nĩ mũthamaki, thiĩ ũnumĩre Isiraeli. Na magongona makarutwo ma ng'ombe. Tondũ arĩithi na anabii matũrĩtio nĩ magongona. Magongona makarutwo ma ng'ombe na ma mbũri na maũndũ marĩa mangĩ magekwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Korwo Isiraeli nĩ rĩarumĩkire ihinda rĩu rĩa mũndũ ũgwĩtwo Balamu na Balaka wa Siforu. Balaki wa Siforu. Ethete mũndũ ũrĩa wĩna maguta. Ethete mũndũ ũrĩa wĩna anointing ihinda rĩu. Gũgĩkorwo nĩ Balamu. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra nĩ tũthiĩ ũnumĩre Isiraeli. Na nĩ tondũ wa ũrimũ wa ũnabii. Ngai twehererie ũrimũ wa ũnabii. No twehererie nginya guoya tondũ guoya nĩguo ũrarehe ũrimũ wa ũnabii. Akĩnyita njĩra agĩthiĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga njĩra-inĩ agĩthiĩ. Gacĩra-inĩ karĩa agerire. Hinya wa mwaki ũkĩharũrũka. Ũkĩagithia ndigiri hinya na ũkĩagithia ndigiri njĩra. No tondũ wa ũrimũ wa mũnabii, maitho make matiahingũkĩte. Matũ make matiahingũkĩte. Akĩona ndigiri nĩ yakoma. Akĩoya rũcamio, akĩmĩgũtha. Ndigiri ĩkĩmũria, we, baba, daddy. Bwana asifiwe sana. Daddy, nĩ ndari 22, 24. Ningĩ mũraika wa Jehova akĩrũgama handũ mũriko-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩgũnda ĩĩrĩ ya mĩthabibũ, handũ hairige, na ũngĩkona handũ hothe haretwo handũ hairige, mwena ũyũ o na mwena ũrĩa ũngĩ, itũũra rĩu nĩ rĩmwe rĩa matũũra marĩa mairige, o marĩa marĩtio ũhoro wamo nĩ ndari na atiirĩrĩri bũrũri. Atĩ nayo ndigiri ĩyo ĩkĩona mũraika wa Jehova, ĩkĩĩhatĩrĩria rũirigo-inĩ, ĩkĩĩhinyanĩrĩria kũgũrũ kwa Balamu na rũirigo, watokorwo rwarĩ rwa mahiga kana no rwarĩ rwĩkĩre thitima, ĩkĩhinyanĩrĩria kũgũrũ kwa Balamu na rũirigo rũu, nake Balamu agĩkĩmĩgũtha rĩngĩ. Ta njĩra ndigiri ĩgwĩta daddy, mom, daddy, ni nini nimefanya? Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Arĩithi na anabii tigai ũrimũ wa ũnabii. Tigai guoya wa ũnabii. Tigai kũhatĩrĩria kanitha. Tigai kũhatĩrĩria andũ a Ngai makĩhatĩrĩrio nĩ anene na andũ arĩa marĩ igweta. Tigai. Werũ ũyũ wa ndura ndĩrakwĩrire nĩ tũkwenda tũwĩcirie na njĩra ya wariĩ. Tondũ mũthamaki nĩ aingĩrĩra werũ rĩ, na aingĩra na ũhoi wa mĩhianano rĩ, na haha akora arĩkia kũbatithio tũkiuge ũguo nĩgetha andũ a Ngai makĩnyite rĩ, nĩ Danieli rĩ, akorwo arĩkia gũkenio nĩ ũnabii wa Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego rĩ, tondũ nĩ akorwo arĩkia gũkenio rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nũ wehithĩrwo? Kanitha wa Ngai mũrĩ ehithĩre, andũ a Ngai mũrĩ ehithĩre, mũkũrĩa ũmũthĩ rũciũ mũthiĩ kĩoro. Ũguo nĩguo ndoiga. Ũmũthĩ nĩ mũkũrĩa, mũrĩe kĩrumi, na mũgũthiĩ kĩoro gĩ kĩrumi. Ũmũthĩ nĩ mũkũrĩa, mwĩhumbe gacati kega ga kuma mabũrũri marĩa me igweta. Ndikũmagweta niĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndirĩ bũrũri ingĩringithania na bũrũri wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩhumbe gacati, mwĩhumbe kĩrumi. Ngari icio nĩ mũkũnengerwo, mũgĩcitwarithia mũkamenya nĩ kĩrumi mũratwarithia. Gathuti ga tai njega nĩ mũgwĩkĩra haha, nĩ tondũ nĩ mũkĩrorirwo wega, no nĩ tai ya kĩrumi. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ona thutha wa mũthamaki kũruta magongona manene, ũthikĩrĩrie haha na ũigue, thutha wa mũthamaki kũruta magongona manene, haleluya, na iheo nene, akĩona o Danieli, mwathani agocwo. Wĩ mũnene, wĩ mũnene ĩ, wĩ mũnene mũno wa magegania. Rũthiaga atĩa? Nĩ mwamũkĩra ĩ? Ngwatanĩro ĩgĩthira. Agĩthiĩ kũhandithia mũhianano werũ-inĩ wa Dura. Bwana asifiwe sana. Mwĩna maitho ma kuona no mũtirona. Mũthamaki akĩĩhithĩra Shadraka na Meshaki na Abedinego. Akoiga, ah, bũrũri Babuloni ĩna ahoi Ngai rĩ, rĩu niĩ no njĩke ũrĩa ngwenda ndĩ mũthamaki. No hote gũthiĩ kũrĩa werũ wa Dura. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No hote gũthiĩ kũrĩa werũ wa Dura ngahandithie mĩhianano. Na nĩmo maandĩko maroigaga thĩinĩ wa Danieli igĩrĩ kwambĩrĩria 48 atĩ nake mũthamaki ũcio agĩkĩnenehia Danieli na akĩmũhe iheo nyingĩ nene, nao makĩamũkĩra, o na akĩmũtua wa gwathaga bũrũri wothe wa Babuloni, o na mũnene wa andũ othe arĩa ogĩ a bũrũri ũcio wa Babuloni. Ayo na nĩo maahoyagĩra ngaari cia ciana cia athamaki. Nake Danieli agĩthaitha mũthamaki, nake mũthamaki agĩcoka agĩtua Shadraka na Meshaki na Abedinego arori a mawĩra marĩa maarutagwo kũu bũrũri ũcio wa Babuloni. No rĩrĩ, Danieli we mwene aikaraga o kũu kwa mũthamaki kĩhingo-inĩ. Ta reke tũingĩre raini ya kerĩ thĩinĩ wa Danieli chapter 3. Tũingĩre raini ya kerĩ. Indo makĩamũkĩra, mũthamaki amambĩrĩria kũmehithĩra. Nake mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru agĩgĩtũmana, ugai agĩtũmana. Akĩũnganithia anene na anyabara, na abarũthi, na arathi a mohoro arĩa anene, na aikaria a mĩthithũ. Aikaria a mĩthithũ-rĩ, tũngiuga nĩ ta a? Tondũ rĩrĩ, anyabara me haha, na abarũthi, na arathi a mohoro. Abarũthi-rĩ, ũmenye nĩ a mabũrũri matiganĩte marĩa akĩnengeretwo Tũmĩthamaki na athĩnjĩri-Ngai arĩa maatũmire ithandũkũ rĩa maathani rĩgatahwo thĩinĩ wa Jeremia 21, Pashuri, na tũkĩaria ũhoro wa Pashuri, ngĩmwĩra Jeremia ndatigire kũratha ona ahũrithio nĩ Pashuri. Bwana asifiwe sana. No arokire akĩmwĩta Magori Misabibu, kĩũndũ gĩa kũguoyohania, kĩmũitũ. Kĩna mĩũthĩ, kĩguni, nĩ kĩguni kĩa hĩndĩ ĩyo, magori mĩcabibu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩmũndũ ũrona ũrona kĩmake kĩmakia thia, kĩmũndũ kĩho kĩmakia thia, kĩna mũthĩ ũigana ũguo, kĩrĩhĩtwo ngiri. Na gĩtiramaka nĩ gũita thakame, nĩ kĩmagori mĩcabibu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Atĩ nake mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru agĩgĩtũmana akĩũnganithia anene na anyabara na abarũthi na arathi a mohoro arĩa anene. Arathi a mohoro nĩa? Na aikaria a mĩthithũ. Aikaria a mĩthithũ nĩo ngũkũragia atĩrĩrĩ, hihi nĩa? Kana nĩ aikaria safe? Nĩ anene a bengi? Kana nĩ ma managers ma bengi? Maikarĩirwo aya nĩ Nebukadinezaru makarorana hamwe. Na no twaiguire na athuri a kĩama gĩake na mawakiri, ma lawyers, akĩmeta othe nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia watho. Mũhianano ũrĩa wambwo kũrĩa Dura ũinamĩrĩrwo, nĩguo mathiĩ makarugũrie mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio ti Nebukadinezaru. Mawakiri nĩmetwo na maratathi na mabairo nĩmetwo, hĩ, wameitwa. Na tondũ ti aingĩ na ti othe matuaga cira na kĩhoto kana maciragĩrĩra cira wa kĩhoto, no nginya mũthama, si, si boss, boss amesema. Sasa kama boss amesema, na nĩ anene a mawatho, kama amesema tupitishe mambo ya hii mũhianano huku, si sisi tunapitisha tu na tunaandika Advocate John Githire na stamp tunapiga, kwani kuna nini? Si bora mimi nipewe yangu ya macho, bora mimi nilipwe ya stamp, bora mimi, bora mimi nilipwe legal fee. Ile mũhianano tutapitisha. Andũ aingĩ mahĩtũkagia maũndũ maturumanu. Gũtirĩ mũndũ ũtagacira, gũtirĩ iru. Na mũmenye gũtirĩ iru rĩtagaturio he Ngai. Ngai mũigua tha na mũtugi. Bwana asifiwe sana. Anene a mĩthithũ. Hiyo akaunti ya mzee iko aje? Kuna kakitu tunaweza pita naye? Bwana asifiwe sana. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Aikaria a mĩthithũ na athuri a kĩama. Athuri arĩa mangĩtũmwo thamanji a kĩama onao makĩendia rũrĩrĩ. Makiuga si kwani hii kanisa sinasumbuaga sana. Si, si tusikize venye muthamaki anasema, kwani kuna shida gani? Kama anasema hizi kanisa za akina Daniel sifungwe, si tunafuata nyayo tu. Haleluya. No no uma na kĩoneki no guũrĩirio. Haleluya. Ngai arotũteithia. Athuri a kĩama nao marĩ oho haha gũthiĩ kũrugũria mũhianano. Nĩ metĩtwo launch. Mũranjĩire ĩtagwo launch. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ haha hatiagire andũ arĩrĩ ainia aya thani cia mũgeto, inanda cia mũgeto iria igucagio ikamba pũ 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 twathiĩ waganu-inĩ wa kũhoya mĩhianano mĩhianano tu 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 matiagire ho aini a nyĩmbo ta matiagire wakĩigua gwĩtĩtwo andũ othe kandũ mara entertainwo nĩa wathiĩ kũgĩthire mũini kũinĩra mũthamaki kũrĩa werũ wa Ndura haiya nĩ ũraheirwo tigiti wa kũingĩra ĩĩ ndĩna kĩnanda gĩakwa ndĩkĩgucĩtie haha gũtirĩ ũngĩ tiga Nebukadinezaru nĩ wega nenene aini makeganithia ĩ gũtirĩ ũngĩ tiga we mũthamaki nĩ merĩ na kuna one ũguo ũrenda kũnjĩra andũ aya ma entertainagwo no Na ngita. Kũu kwarĩ nginya two man tiga one man guitar. Ton to to ton to ton to. To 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 ton to to ton to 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 ton to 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 ton. Ngari ici mũkuona irorete nakũ? Irorete werũ wa Ndura. Gwĩka atĩa? Kũhanda mĩhianano ya Nebukadinezaru. Haiya, andũ a Ngai, Mwathani arogocwo, tũrĩ o hamwe? No tũthiĩte wega? Rwĩmbo rũkĩinwo kũu ĩ, rwĩmbo rũkũinwo rũkagĩra mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ ngenaga nĩ andũ a Ngai kũhĩngĩcwo rĩmwe. Nginya andũ magĩthiĩ njĩra-inĩ moranagia, ĩ nĩ mũini ũrĩkũ ũroka kũ entertain, gũtũ entertain kũrĩa werũ wa Ndura? Nĩ wa kĩnanda kĩa mũgeto? Nĩ wa thani iria ng'ambi? Nyĩmbo igekĩrwo ĩ. Bwana asifiwe sana. He. Na athuri a kĩama gĩake, na mawakiri, o na aathani a mabũrũri make mothe, nĩguo mathiĩ makarugũrie mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio, ti Nebukadinezaru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Andũ a Ngai kaĩ mũkomire? No tũratwarana? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai tũrĩ o hamwe? Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Raini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Rekei twambe twehere ũhoro-inĩ wa werũ wa ndura. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ anene acio othe makĩũngana hamwe me na anyabara, na abarũthi, na arathi a mohoro arĩa anene, na aikaria a mĩthithũ, na athuri a kĩama, na mawakiri, o na aathani a mabũrũri macio mothe, nao othe magĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩu gĩa kũrugũria mũhianano ũcio wahandithĩtio na watho, ũthikĩrĩrie haha, wahandithĩtio na watho wa mũthamaki ũcio, ti Nebukadinezaru, makĩrũgama mbere ya mũhianano ũcio wahandithĩtio nĩ mũthamaki ũcio, ti Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Makĩrũgama mbere. Nĩngwenda wone ũrĩa andũ memakithagia. Na andũ nĩ gũkũhenia makũhenagia. Niĩ ta ndiendaga mũndũ ũroka kũngathĩrĩria. Mũndũ wa Ngai, andũ maroiga atĩrĩrĩ, no ndakwĩra mũndũ ũyũ wĩ mũrathime. Cindwe. Ona mũgĩkũyũ oigire kũganwo nĩ kũna. Na ndiũĩ kana nĩ athomete Bibilia yothe. Ndagĩkwĩrwo, ta rora mawakiri hau na bairũ. Na andũ nĩ ogĩ. Ta rora maitho ũrĩa mũhianano ũcio ũthondeketwo. Ndakwĩra mũthamaki nĩ ũyũ. Maheni matheri. Ta rora ndwara. Ĩ rĩu nĩ ta kĩ gĩkĩ gĩakĩtwo. Ta rora andũ ũrĩa memakithagia. Ta reke kwanja tũthikĩrĩrie speech ya mũthamaki. Mũkire ki tondũ ũgĩ ũrĩa wĩna mũthamaki ũyũ. Ũyũ ũyũ egũkinyia andũ mbere ya Singapore. Ũyũ nĩ mũkari. Ũyũ ona ti Singapore ekũmatwara na hau mbere mbere. Ũyũ ekũhĩtũkia andũ Uganda amatware Malawi athiĩ. Ũyũ nĩ mũkari Nebukadnezaru. Ta rora kĩongo ũrĩa gĩicũhĩtio. Na kũmenyererwo. Ta rora joint cia thahabu icio ũrĩa cingĩranĩtio wega ikanyita. Ĩ na wona hatirĩ mũcumarĩ ũhũthĩkĩte we. Ĩ, kĩrĩndĩ ti kĩũru ĩ. Na gĩtingĩkwĩra ũyũ nĩ mũhianano. Mũthamaki ũtwĩtire tũinamĩrĩre mũhianano. Othe makĩũrigicĩria nginya mahũragwo selfie naguo. Nĩwona mabũrũri marĩa me, me indo icio cia mĩhianano andũ mauma gũkũ Kenya rĩngĩ ũgakora mũndũ ahũrĩtwo mbica na kĩdragoni selfie. Ta hũra selfie rĩ, he rwĩmbo rũinagwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ta hũra selfie rĩu anga tũronana. Mũndũ akoimĩra hau na gathaburia, kamũrora akaruka mũndũ wa thaburia nake aroka kũhũrwo selfie. Aya nginya mawakiri mahũragwo selfie na mũhianano tondũ nĩ kwĩhithĩrwo mehithĩirwo mahoya-inĩ nĩ mũthamaki Nebukadinesaru. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arotũteithia. Nginya athĩnjĩri Ngai arĩa mahoithagia mĩhianano-inĩ ta ĩyo, maruga-inĩ ta macio, rĩu ũgũgĩtwo nĩ mũthamaki, ndũĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ nĩ maandĩko. Ugai ameni, andũ a Ngai ndĩmwĩre. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, twĩkĩrĩre arĩa a gwĩkĩrĩrwo. Arabu rĩu ningĩ no nginya tũgĩathĩkĩre mũthamaki. Na gwĩtwo nĩ mũthamaki to ũguo, niĩ ona ndĩronire Ngai na maitho. Ona mũthamaki gũkorwo nĩoĩ rĩtwa rĩakwa-rĩ, kwanja ta niĩ ndĩ kamũhunjia kanini gaceke kairũ-rĩ, matũ mabage-rĩ, ĩtanjĩra mũndũ ta niĩ amenyekanĩte nĩ mũthamaki agetwo iruga-inĩ ta rĩu. Chance ingĩ ititeangagwo. Matũ mabage nĩ mwĩte. Gĩthiri nĩ mwĩte onake matũ mabage ũrĩa wa harĩa. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ ta kĩ rĩu niĩ ngĩtĩtwo nĩ mũthamaki ti gũgĩthiĩ ihenya. Haleluya. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Mwathani aromũtũria. He mũndũ wĩ haha ndĩrenda twĩcirie ũhoro wake na njĩra nditũ mũno. Mwanĩrĩri, mwĩtani thĩinĩ wa raini ya kana. Ta thikĩrĩria ũigue. Aya na ithuĩ tũtiathoma na haha na twakĩmaigua na nĩwona nĩ makinya. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi wa coro akĩanĩrĩra, haleluya, akiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo inyuĩ andũ a nduka ciothe. Rĩu ahũthagĩra ruga ĩrĩkũ tondũ nĩ nduka nyingĩ, na a ndũrĩrĩ ciothe ona a mĩario yothe. Ũmenye gwa thamaki gũtiaragio papapapapapa. Ũngĩkona mũndũ ũroka agakwĩra "Eh, njĩtagwo Gĩthiri wa Nding'ũri na gwitũ nĩ kĩrĩa ndĩaga ngima ya nyeni na ngacoka ningĩ ngacoka", ũkamenya ũcio na gĩthomo ndarĩ. Andũ aya matikoragwo na ihenya. Nĩ statement hũthũ. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi wa coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ta iguai, nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua ũrĩa mwathĩtwo? Na to ithuĩ tu andũ a gũkũ Babulon. Mũthikĩrĩrie na mũthikĩrĩrie wega andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe. Ngai nĩ mwĩhokeku mũno. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi wa coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ta iguai ũrĩa mwathĩtwo, inyuĩ andũ a nduka ciothe, na a ndũrĩrĩ ciothe, o na a mĩario yothe. Nĩ mũraigua? Ndĩrenda tũtwarane, MC nĩ araria. Na ũmenye MC aya nĩ arĩa marathimithagia andũ makoiga Ngai aromũrathima nginya ngũkũ cia neighbor irekagĩrie kwanyu na inyuothe mũkoiga ameni. Ndũkanathikĩrĩrie mũgambo wa MC na ndũkanakobie mũgambo wa mũndũ ũthiĩ ũtware handũ hangĩ. Rĩrĩa mũkaigua mũgambo mĩgambo ta thikĩrĩria ũigue rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta na mĩtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeto kĩu ndĩramwĩra mwathiĩ kũ mwathiĩ kũ twathiĩ kũ ũrĩa werũ wa ndura kũinĩra mũthamaki Nebukadinesaru nĩ wega. Aha. Na thethe na kĩnanda gĩa kĩnumbi na andũ aya moĩ mũndũ gũthaka o kĩndũ gĩake andũ arĩa kĩnanda kĩa mũgeto andũ a ngita bwana asifiwe sana andũ a macoro andũ a payori ĩtagwo ĩtagwo ndũ ĩrĩa gaka kagambagio ũguo nĩ karariganĩra na inanda cia mĩthemba yothe rĩ ta thikĩrĩriai rĩrĩa mũkaigua rwĩmbo rwa cika-rĩ haha ti kwĩrwo maretwo metio nĩ kũhoya marehoya mũkegũithia thĩ mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ mũthamaki ti Nebukadinesaru Ngai witũ ihinda nĩ rĩgũkinya ona ti kũgũithio mũkwĩgũithia thĩ nĩ kũgũithio mũkũgũithio thĩ mũinamĩrĩre mũinamĩrĩre ahunjia arahũkai athaithi Ngai arahũkai na tondũ tũtongoragio nĩ thĩna na Ngai ya nda na guoya mathaga matatũ ng'aragu tũkũmĩtaranĩria hau na Ngai ya nda na guoya angona kwenda ngumo haleluya Ngai arotũteithia Ngai arotũiguĩrĩra tha mũtabania akiuga mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi wa coro akĩaria akĩheana ũhoro mũritũ inyuĩ andũ a gũkũ Babuloni mwena ũyũ andũ a gũkũ Samaria mwena ũrĩa wa kĩanda nĩ mũranjigua andũ a Juda a Danieli andũ arĩa marindũrĩtwo mokoke haha mbere nĩ arata a mũthamaki ahunjia aya megwĩtwo Sadraka na Mishaki na Abednego mokoke haha mbere nĩ andũ a mũthamaki hĩndĩ ĩyo mũhuhi wa macoro araria akiugaga inyuĩ andũ aya mena kara aya mena kara aya aya arata a mũthamaki aya marĩanagĩra na mũthamaki aya aya nĩ anene aya maingĩraga kwa mũthamaki na magaikara thikũ ĩmwe igĩrĩ aya ona nĩ manyitĩrĩire mũthamaki mũno ũhoro ũyũ mũrona rĩ ũgacĩrĩte nĩ tondũ wa andũ aya akara kũhoya andũ aya ahoi Ngai andũ a nduka ciothe na ahunjia makĩheo front line ndemano igĩcoka ikĩambĩrĩria rĩrĩa mũkaigua mĩtũrirũ thani iria ng'ambi thethe kĩnanda gĩa kĩnũbi na macoro inanda cia mĩthemba yothe rĩ ona aya ũrona haha anene aya aya akara aya anene a makanitha tondũ nĩo matũmĩte ũndũ ũyũ wĩkĩke nĩ Ngai wao ithuothe mwĩtĩkĩre tũnyitithanie mũhuhi wa coro nĩ mũrũrũ nĩ mũru mũturumithie mothiũ manyu thĩ mwĩgũithie thĩ mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu nĩ mũrĩ muona kĩndũ ta gĩkĩ nĩ moĩ ma MC ũrĩa mekagĩrĩra kĩnigo inyuĩ ahunjia nĩ kũrĩ kanitha mũrĩ muona ũgĩakwo thingira-inĩ wa iregi nĩ mũrĩ muona ahunjia mũrĩ muona ũndũ ta ũyũ arwaru magomete makanegena mũno atĩ ndawa icio nĩ ndũrũ andũ makamũkĩria kũrĩa nduka ciothe Ahunjia ameni. Sadraka na Mishaki na Abednego na Danieli ameni. Mũkũhoithio mĩhianano mũtekũmenya nĩ thĩna wanyu. Mũkũinamĩrĩrithio mĩhianano mũtekũmenya nĩ tondũ wa ngai ya nda. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũrĩ a kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragi a mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatakahinga. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ta rekei twĩyũrie, niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩ ngakorwo ho. Wega wa Mwathani ũnyingĩhĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Haleluya! Ahuhia ma coro nĩ makĩhuha coro, na nĩ gwatangathwo kwerwo atĩrĩrĩ, nĩ gwatangathwo kwerwo atĩrĩrĩ, hau nĩ ndabanga andũ a Judea, andũ arĩa marindũrĩtwo kuma Judea mwena ũyũ, na rĩu haha ũmenye andũ arĩa marindũrĩtwo Judea mwena ũyũ ũmenye nĩ a Danieli. Danieli arĩ ũmwe wa arĩa marindũrĩtwo arĩ wa gũtahwo nake. Nĩwe wambĩrĩirie wĩra harĩa Jeremia aũkinyirie, okorwo ndũrĩ wamenya. Tondũ harĩa Jeremia arathĩirie ũhoro wa mĩaka 70, harĩa yathirĩire, nĩho Danieli agucĩirie gĩkũnjo, akĩona ũrĩa kwandĩkĩtwo. Akĩona ũrĩa nginya athĩnjĩri Ngai matahĩtwo, ruo rũkĩingĩra thĩinĩ wake. Nĩho eciririe kũingĩrĩra mahoya ma thikũ 21 nĩgetha ahote kũhũrana na athamaki aya a Persia na Media. Na ũmenye nginya he handũ eragwo, nĩ tũgũthoma haha thĩinĩ wa Danieli 6, hĩndĩ ya mũthamaki Dario, eragwo ithuĩ watho witũ ndũgarũragwo, twaiga nĩ twaiga, Danieli, tũtikwenda ũrimũ. Nĩ watho wa ndini. Na athamaki acio maarĩ na hinya wa kũhinga mahoya ma Danieli. Nĩkĩo ihoya rĩake rĩaiguirwo o thikũ ya mbere. Tondũ Ngai nĩ aroraga motive ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ akĩhoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ĩĩ nĩ tũratwarana. Haha nĩho haramakia ĩ, na hakangegia ĩ, tondũ rĩu-rĩ, mũhuhi wa coro nake-rĩ, nĩanĩrĩra, nera andũ atĩrĩrĩ, nyamazeni, nyamazeni, kirai. Inyuĩ andũ a kuma Uganda nĩ mũgũkira inyuĩ? Inyuĩ andũ a kuma TZ nĩ mũgũkira? Tondũ nĩ andũ a nduka ciothe. Inyuĩ andũ a kuma Zambia na Arabia nĩ mũgũkira, nyamazeni. Na andũ arĩa ndĩrenda matũtongorie nĩ andũ arĩa marindũrĩtwo tondũ nĩo marorete gũikio mwaki-inĩ. Nĩ inyuĩ mũgũikio mwaki-inĩ mũrĩ a mbere. Ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Haleluya. Wĩra wakwa nĩ ndutĩte. Ingĩaga kwaria rĩ, gĩthomo gĩkĩ ndagĩgĩtwara kaburi-inĩ gĩake. Ingĩaga kuga rĩ, ngorio hĩndĩ yakwa ndoigire atĩa? Nĩ mwene wĩra. Andũ arĩa marindũrĩtwo matongorie haha na mena iremba mĩtwe, mena makanjũ mao ma hwaiti matheru mũno na maburana mao, no rĩngĩ nĩ maramenya nĩo target. Na mũthamaki ũyũ nĩ aratũgarũrũkire. Tũreciragia nĩ mũndũ mwega wa Ngai tũgathiĩ kũhoya. Rĩu arorete gũtũikia riko na maburana maitũ na makanjũ maitũ. Ngai arotũteithia. Ĩ nĩ mũgũkĩra kana mũtigũkĩra andũ a Ngai? Mwaragia thiomi ciakĩ mũtoĩ gũthimũra, imomoragio ciakĩ mũtoĩ gũthiomora, kaĩ mũtoĩ mũndũ, kaĩ mũtoĩ mũndũ akĩaria rũthiomi atoĩ nĩecukaga we mwene. Watho ũrĩa mwatigĩirwo nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Nĩ kwĩrigithia mũrerigithia. No nĩ amũtigire mũtũrage mwĩ rũmwe. Na rĩkorwo ũhoro ũyũ nĩ woyagwo ũgekĩrwo thĩinĩ wa andũ ũguo, roho wa ũũgĩ korwo nĩ woyagwo ũgekĩrwo thĩinĩ wa andũ, andũ makohĩga magatiga kuona o haha, makona nginya rũciũ rwĩ kũraihu. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ona ingĩkinyia hau rĩ, tũhoe rĩ, rũciũ nĩ tũkaigua ũhoro wa mũhuhi ũyũ wa macoro, tondũ na nĩ arathekia na thĩinĩ rĩ, ndarora ũrĩa arareharehea Danieli rĩ, na ũrĩa arareharehea Shadraka na Meshaki na Abednego rĩ, ngamaiguĩrĩra tha tu no rĩu rĩ, Ngai wa ũhotani okaga ndagĩka ya mũico. Ngai ũrĩa we okaga ndagĩka ya mũico. Na okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩai na ũgĩ mũtigatahwo. Nĩ mũcirĩirwo. Ona mũkĩhoya Ona mahoya manyu macokio, ta ma Danieli, na Shadraka, na Meshaki, na Abedinigo, o na macokio na matuo anene, no mekũnyarirwo. Ngai amũrathime. Ngai wĩ Ngai. Ndũkage gũtũiguĩrĩra tha Mwathani. Ndũkage gũtwamũkĩria twakaya Ngai witũ. Ndũkage gũtũthikĩrĩria tondũ nĩ ũrĩ hinya. Igua tha. Igua tha Ngai ũtũiguĩrĩre tha. Njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, maririkane Ngai, maririkane no matoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no ũrute igongona rĩaku, no ũrute sadaka yaku, no ũrute mũhothi waku, reke tũhoe. Wĩ Ngai ũrathimaga wĩra wake na wambararagia wĩra wake. Ambararia wĩra wa moko ma andũ aya, tondũ nĩ andũ aku. Ambararia arĩa othe mekũruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Susan Wainaina, moko-inĩ ma Ibrahim Musili, makĩracũria imone, na magĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũhoro wa magathĩti maitũ ũrĩa matariĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũkonana mũthenya wa Sunday tũkĩhoya kũrĩa Njetha-inĩ nĩ tondũ wa kũregana na mĩtino yothe ya barabara. Ũyũ mũhuhi wa macoro nĩ egũtũhe ũhoro mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.